Semania na Wilson Kinyua uria no ukuru wa miaka 40 ibinda-ini riri arageria kumenyana na andu aria maikaraga bakubi nake kuona aikirio ngono eno ukuru wa miaka 19 na mabite ma wici wa kubuthira binya na thutha wa gutwarwo igoti-ini kuona ari munini ndari na mundu wa kumunyita njara no gwitikira etikirire mabite maya na bau Kinyua agitwiro kinyonga. Actually ndathiaga cukuru that day na haria twathia kuera college bus tondu turathimone ngari iria andu moyagira kiria student mahaicaga magithie kiria haiko hena crossfire gatagati ka aici na thigari na tukijeruhiwo turi andu atatu utangimenya kana wajeruhirwo ni aici kana wajeruhirwo ni thigari no ndorikia kujeruhiwo turi andu atatu tukinyitwo turi acio atatu na tugitwarwo Kenyatta thibitari twi under custody. Undu uyu uria watumire Kinyua one ni mukiboto giake ni igoti ni wamuragire ngoro na kiaga muibuko muturire-ini na thiini kuri uguo ainge warora thiini ukoraga huku cikarete utairia cia githinjiro na kiria na mikanda ya white icuhite kuma handu hariku yani ni kiundu wahota gwiciria ni kiundu gitigitwo hau deliberate gia gwika atia gia gukurehera kiundu kiriku uguo psychological torture ikoragwo very high. Kuringana na Joseph Wahome uria ni muru wa nyina na Kinyua itwa riu ria igoti ni riacokirie family yao na thutha makiendia indo ciao no undu uria watumire makue ngoro makiria nyina wao agikwa kumana na murimu wa meciria makire ithuothe mucii nginya my father nginya my mom tukimaka ithuothe na kiundu kiu giturithithia muno riu ithuĩ tugikara turi andu atukanire ni muturire tukirigwo riu ni atia tungihota gwika tondu riu uri ndungihotana na thirikari ruri undu ugikimenya ugwika atia ti undu uhota kumuruta kuu ni mundu ku thiini mutiri na hinya wa kumuruta kuo na ti gukua kuite ni muramenya emwe ni undu wa urito wa muturire wa njera Kinyua ni eriragiria muno akuma njera na eka mathabu make akiona kuthomera watho no kuo kungimuteithia ni twanyitanire turi afungwa 12 afungwa maumite mahitia tumekite mahitia tofauti tutiakinyititwo hamwe no ni ari othe mahukumirwo gihukumu ya gikuo andu attempted robbery murder na robbery with violence tukinyitana to challenge kindu gitagwo mandatory death sentence. Mandatory ni kuga atiriri wona wanyitwo na mahiria ri jaji ndarenda kumenya content yo ria wikite kana we ni snatching wikite kana uri ungi ni kuraga na uraganite inyuothe ni hukumu ya gikuo yani hukumu ya gikuo tumitaga ni straight jacket. Kumana na bau thabari yake ya gukegwatira kiboto ikiambiriria na gikeno giake kiaririria thirikari ya president wa tene Mwai Kibaki yeberirie watho wa kinyonga na kwoguo Kinyua akiona kamweneni ka wiyathi. Decision hiyo kiuma 2016 ne kiuga mandatory death penalty is unconstitutional. Oguo tukifaulu cira wiki na gwituika ni tugwikwo kindu gitagwo resentencing andu manjie gucoka igoti-ini ari othe mahukumirwo gikuo na maisha macoke igoti-ini jaji consider urito wa cira wao aringithanio urito wa kila mundu na punishment ire yagereire kioho kiu huyu tuturana mahoya tumuhoyagira tugaga ati muthenya umwe Ngai nyagenda nyakenda kwiyonania na ni ageka kiundu giake kire tutoe ni kiriku kuona ni kiumia kimwe riu kuma Kinyua rekererio akoretwo akithomera nyumba-ini yake iria mitwite wobisi na aba akandariria mabuku maria mamuteithagiriria gucira cira wa obo ona raia mahirigi yako ngigua ngoro ethikite na ngaigua ngenete muno cira wi kufaulu tariu ucio turekire na ndirarekia andu 12 mararekio na andu 500 marekire kuregio kugerera cira ucio undu ucio ndaigua ngenete muno. It is my brain child. Ona gutwika rukoretwo ruri rugendo rurito kuri Kinyua na andu ma nyumba yake ibindi-ini riu arikarite njera miaka 21 ni kithomo kinene arumire nakio na mwiboko wake ni guteithiriria kuthomithia mwingi urio toi watho na iboto riria ningira ugire atiri ni gwenda kwaria na mundu fulani na ndingihota na ndiri na means ya kwaria nake hindi twaturaga twitaga andu a civil societies kugerera marua maundu ma riu ndina uwezo wa guthie wabici ciao na kwaria nao.
Kenywa ena kioneki ni eguteithiriria gucenjia mutaratara uria urabuthike igoti-ini ibinda-ini riri niguo kube o mundu mweke wa gwitetera kuringana na uritu wa thitango niguo gutwiro na kiboto na uma. Thutha wa Kenywa guikara thiini wa njera kwa ibinda ria miaka 21 undu umwe uria botete kuthoma thiini wa njera ni kumenya kiboto giake undu uria muteithitie kwirwirira we mwene thiini wa cira na kurwirira ona bungu angi aria marari namo na makabota kurekererio. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Mwiki kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.